Nĩ hĩndĩ irima rĩa kũhurũkia ũmwe wa aikari a itura rĩa Nduata Kiambaa rĩrenjwo, ũrĩa ũrahũrirwo na kũragwo nĩ amwe a aikari a itura rĩrĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Peter Gitau etitwo nĩ mũikari ũmwe akamuteithie gukama, no aciari macokire gwĩtwo atĩ mwana wao arĩ thibitarĩ arĩ na nguraro njũru. Kwa neighbor ucio atuĩkaga ucio wa ahũrĩirwo gwake rĩ, ngĩti-inĩ nja rĩ, niho tũhĩtũkagĩra. Rĩu ngĩhĩtũka hau nĩrĩo ndamuonire ngari-inĩ, ũrĩa mũndũ acũthagio ũguo akĩhĩtũka, ngĩmuona ngari-inĩ. Nĩ arĩ mũhũre magũrũ mothe, kũgũrũ gũkainwo, gũgatemangwo kuma thũng'wa ciothe na iru-inĩ, na moko arĩ mũtemange maita ta mana guoko kũmwe, ũguo gũkainwo na agatemangwo, na mũtwe nĩ mũteme na akenda gũcinwo na mwaki. Na nĩ mamũhũrĩte maĩ na bado no anungaga maguta ma tawa. Gũtirĩ kũragĩa ũtheri gĩtũmi kĩa mwanake ũyũ kũhũrwo, gũkũ arĩa mamũtwarire thibitarĩ makĩandĩkithia riboti atĩ ahũrĩtwo nĩ muingi agĩkwĩrwo nĩ muici, ũndũ ũrĩa ithe wa mwanake ũyũ areganĩte naguo. Tondũ rĩu rĩ, mwana ndangĩũragwo ta mbũri, akĩhũrwo rĩrĩa monire nĩ atuĩka unconscious, magĩkiuga o megwĩta borithi. Meta borithi rĩa okire amũria atĩrĩrĩ, mwatwĩtĩra kĩ ũyũ mwarega akuĩre gũkũ, mũtwĩtĩre tũkue maiti. Akĩrwo twari borithi, ndĩrenda kihoto kĩoneke na ndeithio. Gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũikĩtio ngono ona thengia ya andũ a nyumba ya Gitau kũneana marĩtwa ma arĩa marekũa mamũhũrire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Nduata Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.